Anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maithima, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro, atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai, na thayũ na ũhotani wa Ngai witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ haha nĩgetha tũthathaie Ngai witũ, tũthome kiugo kĩa Ngai, tũnenehie Ngai witũ na tũmwĩre nĩagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya, ithuothe twĩ haha nĩ tondũ wa gũthathaia Ngai, na nĩ tondũ wa kũnenehia Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ũguo twĩ haha nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tha cia Ngai irĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha twarĩrie Ngai ũyũ wa restoration. Kei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtheru, na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte, nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twanagĩrĩra tũkoiga nĩ mũtheru. Ndiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, na ndiĩtigithĩria kuga nĩ wagĩrĩire we Ngai wa igũrũ. Ndiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndiĩtigithĩria kwarĩrĩria ngoga yaku Mwathani, na ndiĩtigithĩria kwĩra andũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũnyitanĩire na ndungata ici ciaku, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩgetha tũnyitanagĩre mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩanĩrĩra ũhoro wa Ngai witũ, tũkĩarĩrĩria ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, na tũtigũconoka. Ona kũngĩkinya twanaconorwo tũtigũconoka. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhonetie mĩrimũ itũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte ũru wa ngoro.
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthengeirie thĩna wa gwĩciranĩria ũru. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku mũrĩithi ũrĩ hinya, ngumo na ũgooci nĩ ciaku mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩwe watũhe, no getha tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ tũraruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroambarara na rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya wĩhokeire ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya wĩhokeire mathaa Mwathani ma gũkũgathĩrĩria na ma gũkwambararia, aya wĩhokeire ndagĩka cia gũkũhoya, aya wĩhokeire ndagĩka cia gũthoma kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya Mwathani marahũkaga rũcinĩ tene, marĩ mawĩra-inĩ mao na marĩ biacara-inĩ ciao, makamba kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũkĩrĩkĩrĩria makaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Nĩ kũrĩ angĩ arĩa macokaga gwĩka catch up, othe ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama ũru ũmakore kana ũmoime na thutha. Thayũ na gĩkeno nĩkĩo ũtũheaga, na nĩ irio citũ irio tũhete rũgendo-inĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũciaro rwitũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe twĩtanĩtio nao, na twamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani, twetigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, na twetigithũkania ũru wothe Mwathani ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ. Maũndũ maitũ marĩa mohetwo nĩ twamohora, irumi iria tũrumĩtwo iria ciĩ rĩera-inĩ nĩ twaciharũrũkia na twacicokia na kũrĩa ciumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ arathime na tũrĩ ohore, na twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩtwa maitũ nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ithuĩ tũtirĩ a gũthira, tũtirĩ a kũninwo, tũrĩ a gũtũũra muoyo tũgathĩrĩrie uge wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kwenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku, Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, Hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia,
mutumia utigitwo ni muthuri ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Tukae kumaka tondu kiambiriria giaku na giaku ndera ni ukurikia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo haria murango-ini kuri megukuohorera kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Ukigirirerio kuingira haha Ngai ni egukuonia ihonokero ringi. Ni tariki 7 mweri wa kanana mwaka-ini uyu turi wa 2026 kanitha-ini wa Theophilus Njatha-ini tugithĩnjirwo ni Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rucini. Ona duduisha mwathina ndaimenya akorwo ni hau githiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Aria mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũkaterai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana inyuothe mũkĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na nĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa wĩohetwo nĩ Ngai, to ti niĩ ngũhete, ũrĩa niĩ hetwo nĩ Mwathani, to ti niĩ ndĩhete, na tũgetĩkĩra gũkorwo twĩ ngwatanĩro njega ya gũkorwo tũgĩcemania nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na nĩ wega tondũ we nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩ wega kũgeragia gũ-share link na gwĩtĩkĩra kũ-like na gũ-subscribe nĩgetha onawe ũkahota gũkinyia ndũmĩrĩri. Ũka-share link ĩyo kũrĩa ũkũhota, na wacokerio ũru ndũkamake, ũmĩrĩrie, na Ngai witũ no mwĩhokeku. No kũrĩ andũ moranagia, ũrĩa kũrĩa gwa Gĩthirĩ mere ndĩ kuo mũno na ndirĩ na tigiti wa gũthama. Ũrĩa kũrĩa gwa Gĩthirĩ ndĩ kuo mũno na ndirĩ na tigiti wa kuma kuo, na ndũkae gwĩtigĩra, Mwathani arogocwo. Ũrĩa kũrĩa kwa John Gĩthirĩ wa Nding'ori ndĩ kuo mũno na tigiti wa kuma kuo ndirĩ no ũtũmire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkamake na ndũkae gwĩtigĩra. Haleluya. Arenda ũthiĩ kwao. Mwĩre wĩ gũkũ kwa Jesũ witũ. Gũkũ nĩ gwa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na gũkũ ti gwa Saitani, nĩ kwa Ngai. Na gũkũ Ngai akoragwo kuo throughout. Ngai ndathamaga. Na Ngai witũ ndathiaga ũgeni. Aca tũrĩte na ithuĩ na tũrĩte na hinya witũ. Nĩ atũheaga hinya, nĩ atũheaga ũhoti, na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ kũũrio kũrĩ ũrĩ, kana ũrĩ gwa Gĩthirĩ, tiga kũmaka. Ai, Gĩthirĩ we mwenyewe angĩkĩũrio wego kana arĩ o gwa Gĩthirĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũkũria ta mũũria atĩrĩrĩ, ũrenda thiĩ kũ? Kũu ũrĩ-rĩ, itakĩrĩ na gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Na kũu ũrenda njũke nĩkĩ kũrĩ? Kũu ũrakĩona ndikĩagĩrĩirwo gũkorwo ndĩrĩ gũkũ gwa Gĩthirĩ wĩ wa Nding'ori. Gwĩtagwo gwa Gĩthirĩ. Kwanja andũ arĩa ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie moigaga Gĩthirĩ. Ona twatũngana bara manjĩraga Gĩthirĩ. Na kũrĩ angĩ manjĩtaga Mũrĩithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthĩnjĩri. Kũrĩ megũgũtengũra, kũrĩ mategũgũtengũra, kũrĩ megũgwĩta. Ona ũngĩtũrĩtwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ndũkanamake tondũ nĩrĩo rĩaku. Gĩthirĩ. Mũthĩnjĩri. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ no tũgĩtũnganaga nao kũndũ gũgĩtiganĩte. Haleluya. Na hatirĩ ũrĩ wanjũria atĩrĩrĩ, no ũraruma andũ othe, nginya arĩa ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie manjũraga, no ũratungatĩra andũ, no ũratungatĩra kĩrĩndĩ. Ngamĩra no ndĩratungata Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ hakwa. Bwana asifiwe sana. Tũratungata Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. No mũthĩ tũracaria Ngai ũcio ũcokagĩrĩria, Ngai wa restoration. Nĩ gũcaria tũracaria Ngai wa restoration. Na acario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ayubu nĩ amuonire. Ta humbũria Ayubu 42. Humbũria Ayubu 42. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩenda andũ moke kũrĩ we, tiga gũcambĩrĩria andũ acio angĩ. Thondeka njĩra yaku ya gũ-create content ya gũtũma andũ makume thutha. No tiga kwenda gũcambĩrĩria kũrĩa, ũgacambĩrĩria kũrĩa. Tondũ andũ nĩguo mareka thikũ ici. Kwanja thikũ ici ũgĩtuĩka nĩ ũrahũra kanitha, ũraihũria andũ kanitha kana kĩwanja. Haleluya. Na nĩkĩo Jesũ atwĩrire kanitha wake nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa.
uria makahoya no ngamaigua na nĩ ngamahingĩria. Mwathani amũrathime. Wakinya Job 42 kana Ayubu 42 tukwambĩrĩria raini ya 10. Seeking the God of restoration. Turacaria Ngai ũrĩa ũcokagĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũgwĩtĩkanĩria nawe atĩ Ngai ũyũ nĩ muonekanu, tondũ ona kwa Ayubu Ngai ũyũ nĩonekanire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, maroiga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake, Jehova akĩgarũrania. Ngai ũyũ wa restoration nĩ Ngai. Tũthiĩ kahora. Akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu, wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Tũracaria Ngai ũyũ wa restoration. Atĩ na hĩndĩ ĩyo ahoeire arata ake. Na arata ake nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa mathiĩte kũmuona Elifazu ũrĩa Mũtemani. Bwana asifiwe sana. Na andũ angĩ aingĩ mathiĩte gũkĩmuona. Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu. Ira-rĩ, nĩ Ayubu ũrathomagwo ũhoro wake. Mbũri ciake nĩ ciathira, ciana ciake nĩ ciathira, anake ake nĩ mathira na airĩtu, mbũri ciake ciothe nĩ ciathira. Ira nĩ hararĩ rũgano rũraheanwo rwa Ayubu. Kũrĩ na ndeto iraragio cia Ayubu. Thikũ ta igĩrĩ thiru-rĩ, nĩ kũrĩ na rũgano rũraheanagwo rwa Ayubu. Nĩ gũcaria tũracaria Ngai wa restoration. Na nĩ kwaria tũraria ũhoro wa Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Iyo-rĩ, nĩ kwerĩtwo ona rũhuho rwa Ngai nĩ ruoka, rwatharia ciugo cia ng'ombe, cia mbũri, cia ngamĩra, na indo icio ciothe, mahiũ macio mothe nĩ mathira. Ngai atigĩrĩire Ayubu ndarĩ na kĩndũ enakĩo moko-inĩ, no ena rũrĩmĩ rwa kuuga tu ngoro ĩna thayũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũikare thĩinĩ wake. Gũcaria Ngai wa restoration. Gũcaria Ngai ũrĩa wa restoration. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ ĩyo ahoire arata ake, Jehova akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu, wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria arĩ nacio mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomaga ũhoro wa arata aya metagwo Bilidadi, Sofaru, ũrĩa Mũnamathi, ũrĩa matũmĩtwo kwĩ Ngai kwa Ayubu. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgarũrania. Ngai arokũgarũranĩria mũikarĩre. Ngai arokũgarũranĩria mũtũrĩre. Jehova Ngai arokũgarũranĩria mũikarĩre, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ.
arogucenjaniria muikarire uikare muikarire mwega na Ngai uyu niwe turacaria, Ngai wa restoration. Ngai uyu niwe turamathia, Ngai wa restoration. Kaingĩ na kaingĩ na nĩ tũkwĩruta ihoya rĩrĩ, tũhoyaga Ngai acokie mĩgũnda ĩrĩa yorire, na tũgathoma Joeli 2, tũkahoya Ngai acokie ngari ciatahirwo, tũkahoya Ngai acokie maũndũ marĩa maronekana maitho. Nĩ harĩ thiri ĩmwe ngũkũhe. Ona time mathaa marĩa wateyangĩte kana marĩa wahũthĩrĩte ũgĩcokanĩrĩria indo icio, igĩcoka igĩũka igĩthengio, time ĩyo waikarire ũtarĩ kĩndũ, mathaa nĩ tũgũclaim. Nĩgetha wĩra ũyũ ũkinye haha, kwĩ mathaa mahũthĩkĩte. Wĩra ũyũ ũgĩũka ũgĩthario, ũkĩhũgio ũkĩrorio, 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 ningĩ tũgĩcoka. Nĩ tũraclaim mathaa macio. Na tũtiraclaim kwĩ mũndũ. Aca. Job mahinda make aclaimire kwĩ Ngai. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩaga kuongererwo matukũ nĩ kwaga gũclaim time. Tondũ time rĩ, nĩ mathaa, nĩ mĩthenya, nĩ mĩaka, nĩ ciumia, nĩ mĩeri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ wa restoration ithuĩ ndagatũcokerie o indo tu. Ona mathaa twanahũthĩra tũgĩciria nĩ twakinya, mathaa twanahũthĩra tũgĩciria maũndũ nĩ magacĩra, time ĩyo Ngai ũyũ wa restoration areke yũke moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ time tuoire tũkĩaria na andũ mahurunjũkire, kana nĩ ithaa rĩmwe, nĩ tũramĩclaim back kũrĩ Ngai wa restoration. Nĩ gũcaria tũracaria Ngai wa restoration. Ndagĩka 30 ndahũthĩrire, ndĩrenda kũhe na example na niĩ, ngĩaria nawe, ngĩhoya nawe, ngĩgwĩka deliverance nĩ tondũ wa mahu marĩa warutĩte, nĩ tondũ wa ciana iria woragĩire nda, ngĩkugithia ihoya rĩa toba ndagĩka iria ndahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai wa restoration, ndagĩka icio nĩ ndĩraciĩtia mwene hinya ũrĩa ndatungatire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ayubu ndagire kũiguo nĩ Ngai, tondũ nĩ endetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ athikagĩrĩrio nĩ Ngai, na nĩ akinyĩte level ya gwĩtwo mũriũ wa Ngai. Aria Ngai arĩa marĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakwĩrire rĩu hatirĩ na itherũ. Nĩ Ngai onekane. Ngai ũrĩa wa ma onekane. Akorwo nĩ Ngai wa ndũrĩrĩ tũmũtungate, no akorwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tũmũtungate. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ na ihinda rĩa itherũ. Na hĩndĩ ĩyo ahoire arata ake,
Bwana asifiwe sana. Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina, wananyitwo ni thina wa mitangiko, wananyitwo ni thina wa meciria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wananyitwo ni thina wa kũrigwo gwĩka atĩa, wananyitwo ni thina wa kũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ. Mathaa macio waikarire wĩthikĩire, Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ cokagĩrĩria, nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe tondũ wĩ Ngai. Mathaa, andũ a Ngai, githĩ kambuni ndĩrĩhaga overtime? Ta njĩrai, kana mwaruta mathaa ma kĩrarĩ nĩ mũrĩhagwo overtime? Ũngĩkĩrio na ndagĩka ĩmwe rĩ, kambuni-inĩ rĩ, when you are handing over or you are taking over, nĩ kũmenyekaga atĩrĩrĩ, ũhandire ofa thaa cigana ũna, ũtĩkire ofa thaa cigana ũna. Ũguo angĩkorwo mathaa maku moima 8 kana 12, wa hand offer thutha wa mathaa 16, mathaa macio merĩ nĩ ũcompensatagwo, nĩ ũrĩhagwo. Ona niĩ makwa marĩa ndanatungatĩra andũ na magĩthiĩ namo, Ngai nĩ egũcokia. Bwana asifiwe sana. No ũyũ nĩ Ngai wa kĩhoto, no ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ mũrĩa ng'ũrũ. Mũndũ ndanaikara thĩ ũguo ngatungatĩra ndagĩka 2 kana 3 akĩnjũria kĩũria, igũrũ nĩ rĩandĩkire nĩ ndĩrenda mathaa macio Mwathani, na matikũrutwo harĩwe, niĩ ngũnengerwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrekereria ndekereirie, no mũhei wa wĩra ngamwĩra rĩu kĩndĩhe wĩra wakwa Mwathani ũyũ, tondũ nĩ ndĩraigua he mathaa ndarutĩte na nĩ ta morĩire thĩ Mwathani, no gethagathaga wega na ndĩrametia, to ti wĩra wa tũhũ ndarutĩte. Ona ndirĩ ndagathĩrĩrio thamaki ũngĩ, tigai kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Neno ĩbataraga mbeũ ya wĩtĩkio, na twĩtĩkie hamwe nawe. Tũracaria Ngai wa restoration, gũcaria Ngai ũrĩa ũcokagĩrĩria. Ngai nĩ acokererie mathaa makwa. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũraclaim, tondũ nĩ Ngai wa restoration. Kana Ngai nĩ ũcenjetie na tũtikĩmenyete? Ngai witũ ndacenjetie, ugai ameni. Ngai witũ ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Kana Ngai nĩ ũgarũrũkĩte ũtukũ na ndiũĩ? Aca, Ngai ndũcenjetie, ũrĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana Ngai wĩ wa maheni? Ngai ũyũ ũhunjagia ndarĩ maheni, na Ngai ũyũ ũhunjagia ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani, kana ndĩ mũndũ ndahĩtithirie njĩra, ndarũthĩrĩria ngaigua thĩinĩ wakwa ca, ndirĩ mũndũ ndahĩtithirie njĩra, ndirĩ mũgeni ndahĩtithirie njĩra. Bwana asifiwe sana. Mathaa macio ndaikarĩte nake rĩ, ndĩretia kũrĩ we Mwathani, tondũ nĩ Ngai wa restoration. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai, no ngawe wĩ mũrĩa ng'ũrũ? Aca, ndirĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ona mathaa-inĩ maya ndikĩrĩ o wĩra-inĩ waku, ũkũndĩha atĩa baba? Ũnjĩrĩte ũhoro wa muoyo maita igana,
na maita maingi na guku thiri njikare ta mwana wa muthamaki ndigũikara tũnyũmba twa ithanjĩ atĩ ũguo aca nĩ njikare ta mwana wa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndigũikara tũmĩgũnda-inĩ twa makinya merĩ na kuna kana merĩ na kuna nĩ anga nĩ ta rwĩmbo. Githĩ ndũrĩhaga, githĩ Ngai ndwambararagia, githĩ Ngai ndwĩgocithagia. Nĩkĩ gĩkĩ Ayubu arĩ nakĩo tũtarĩ ariũ na arĩ ithe witũ? Kiugo gĩkĩ no kĩhinge thĩinĩ witũ, no kĩhinge thĩinĩ wakwa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova akĩgarũrania. Hey, Bwana asifiwe sana. Jehova akĩgarũrania. Mwathani arogocwo. Na ti ũhoro wa andũ agarũranirie, nĩ ũhoro wa mũrata wake wetagwo Ayubu. Akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu. Ngai ũyũ wagarũranirie ũhoro wa Ayubu rĩ, Ngai ũyũ wa restoration rĩ, no ahote kũgarũrania ũhoro wa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Hallelujah. Na kwa John na Ayubu metagwo rĩtwa rĩmwe. Ndĩrakwĩrire ũmenyere mũno marĩtwa. Nĩ ũrĩ waigua rĩtwa rĩa kĩbatithio rĩa Jeremia? Jeremia mũthondu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo hũthagĩra rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ngai ũyũ wagarũranirie ũhoro wa Ayubu, nowe ũkũgarũrania ũhoro wa Gĩthirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ wagarũranirie ũhoro wa Ayubu, ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau, nowe ũkũgarũrania ũhoro waku. To nĩ Jehova wagarũranirie. Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ warwarĩte mũtumia, kwĩ hĩndĩ warwarĩte mũthuri, kwĩ hĩndĩ warwarĩtie mũthuri kana ũkarwaria mũtumia. Ndagĩka iria twahoire nawe, nĩgetha mũthuri ahone, nĩgetha mũtumia ahone, nĩgetha mwana ahone, na gũtirĩ mũndũ ũthikĩte. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na gũtirĩ mũndũ ngũthika. Niĩ ndirabatara cimba kana mĩĩrĩ ya andũ kana thakame ya andũ. Ya mũtharaba-inĩ nĩ iganĩte kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagĩka ithatũ ndahũthĩrire ngĩhoera mũthuri wa mũndũ ng'ania kana mũtumia wa mũndũ ng'ania. Nĩ ndagĩka ĩmwe ndahũthĩrire ngĩmũmĩrĩria. Mwathani, we, I'm waiting. Nĩ njetereire irĩhi rĩrĩ na nĩ rĩa wĩtĩkio. Ugai amen. Na ngwĩraga ngũrutaga naniĩ nĩgetha ũkanyita, nĩgetha harĩa ndeikia nawe ũkeikia ho, tondũ ndiragũtiga na thutha. Wende kana ndwende ndigũgũtiga na thutha. Tutaenda pamoja na tutabarikiwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwana waku wandeheire ngĩarĩria, agĩcoka nomo, agĩra agĩthiĩ, nawe ũgĩthiĩ. Mathaa macio Ngai ũyũ wa restoration nĩ ihinda rĩa kũrĩha. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda understand seeking the God of restoration. Nĩkĩo ndĩrakũruta ũguo. Tondũ nĩ nyendaga gũgũtahĩria ũhoro wothe nĩgetha ũnyite. Ndirĩ kĩndũ ndigagia ngoro ĩno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndingĩkũrathima na ũhinganie. Kana nĩ ũhandĩte kana ndũhandĩte, ndingĩkũrathima na ũhinga. Kana wĩ kĩndũ ũrũmithĩtie magego-inĩ maku, ũrĩa maandĩko moigaga anabii matirathaga mũndũ atarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ make. Niĩ nĩ ngũrathagĩra wega.
Ngai witũ arotuteithia. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Seeking the God of restoration. Ngai akĩgarũrania haha ũnyite mũno ũhoro wao ĩtanjokeriai nĩ ũhoro wao wagarũranirio wa Ayubu. Ayubu ũcio no ngagĩtũire. Githĩ ti niĩ ndĩho? Ngai ndũkĩgarũranie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩyonagĩra nĩgetha mekĩre ũira tũnua-inĩ twao atĩ wĩ Ngai wa restoration. Akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna, wa ũguo aikaire agwetwo nĩ mbara cia mbũri, cia ng'ombe, cia ngamĩra. Jehova agĩkĩhe Ayubu indo maita merĩ ma iria arĩ nacio mbere. Ugai ameni. Ngai arokũhe indo maita merĩ. Ngai arohe indo maita merĩ ma iria ndĩrarĩ nacio mbere. Ũyũ Ngai nĩ aiguaga. Nĩ mũĩ Ngai nĩ aiguaga. Nĩ tũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ aiguaga. Matũ ma Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ matirĩ njika. Nĩguo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Niĩ matũ ma Ngai ũrĩa hoyaga rĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ matirĩ njika na matidaivataga, matihũraga diversion. Mako mathikĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ũhotani wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku mũthuri ũyũ. Tiga gwĩtigĩra. Ngai akĩgarũrania ũhoro wa Ayubu. Rũgano rwa Ayubu rũgĩcenjia. Mwarĩrie wa Ayubu ũgĩcenjia. Ũhoro ũrĩa warĩ itũũra-inĩ wothe ũgĩcenjia. Tondũ Ngai nĩ agarũrania. Jehova arogarũranĩria mũtũrĩre. Kũrĩ andũ manageria kũnjoha. Nginya na he mũirĩtu ũmwe wa wĩra woire kabidio akĩnjikĩria. Unajua mam, sijui ni nini anafanyanga. Anasimamanga kwa TV ukihubiri, anafanya hivi X. Sasa siku moja nikamchukua nikamuuliza, "Bona unafanyanga hivyo?" Akaniambia huwa natapa anointing. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ona kũrĩa wanatũratũrwo maitho bica-inĩ. Tiga kũmaka. Ayubu okĩrĩirwo nginya nĩ mũka. Akĩmwĩra Ayubu nĩ wĩtĩkirie mũno. Mbũri citũ no gũthira irathira. Ng'ombe citũ no gũthira irathira. Akĩmwĩra nawe ndigithia. Ũrenda kũnjĩra kwa Ayubu kwarĩ thayũ? Ndigithia. Ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Chehereria kanua kau kana ndĩgaikĩrie thuraku. Bwana asifiwe sana. Ayubu akĩrũgama ta mũndũrũme na Ngai wake. Nĩ ũkũbatara ũrũgame ta mũndũrũme na ũrũgame ta Ayubu na Ngai waku. Ũrũgame na Ngai waku. Mũtumia agĩthiĩ kũmwĩra rũthĩrĩria. Nginya ciana na ndaciciarĩire mathibitarĩ marĩa magorogoro. Ndandĩkĩire ciana ici airĩtu atatũ ngĩmarera na ruo na ndũrona Ayubu. Bwana asifiwe sana. Na no kũrũmia ũrũmĩtie Ngai ũyũ. Kĩmwĩra tiga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ hadafu. Ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Chehereria kanua. Ndikwaga kũrũgama Ngai-inĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndikwaga kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka Ngai ũrĩa nyendete. Na ndikwaga gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai ũrĩa hunjagia. Kaba mũtumia akũre no ũhunjie Ngai. Kaba mũthuri akũre no ũhunjie Ngai. Kaba maũndũ mothe makũre no ũtigwo na Ngai na ndũkanamake. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ivu akiuga na mwĩrĩ wakwa warĩkia kwĩha-rĩ, ona mwĩrĩ wakwa warĩkia kwĩha-rĩ, ũihũrĩtwo tu nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo na wona wĩ mũtungu tiga gwĩciria nĩ kĩndũ kĩngĩ ũkuĩte, nĩ ngũmba na igunyũ cia tĩri. Nĩ ngũmba na igunyũ. Nĩ ngũmba cia tĩri na igunyũ. Tiga mwĩtĩo. Ona nĩ ũguo ũrona njigana, ariũ na arĩa ithe witũ. Ici nĩ igunyũ theri na ngũmba cia tĩri ici. Nginya gĩkĩ gũtũ nĩ kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoragwo na kamũtwe kairũ. Gũkũ gũtũ. Nona inĩro rĩrĩ nĩ kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoragwo na rũhĩa. Hallelujah. Tiga mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maandĩko. Atĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha igucanũke uo. Mwĩrĩ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Hallelujah. Ngũmba cia tĩri nĩ ta iria ciũmbagwo nĩ mũthũa. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ gathũa. Kana mũthũa ũkoragwo ũmbĩte tũkũmba twa tĩri ũguo. Na tũkoragwo twĩ nyũmba cia kũrigicĩria queen wa mũthũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wona werũhĩte biũ, kana nĩ kwĩerũhia kana nĩ gũciarwo wĩ mwerũ, nĩ igunyũ iria cia white biũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha tondũ twĩtĩaga tũhũ. Wona ũirĩte ta niĩ, nĩ igunyũ ciĩho cia brown, cia black. Hallelujah. Ngai ũrotũteithia kwaga gwĩtĩĩra wĩra waku. Mwathani arogocwo. Wona ũirĩte ciririri, nĩ igunyũ iria cia mbara ithiaga ũũ. Akĩrĩ maandĩko atĩ mwĩrĩ ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Nĩ igunyũ iria ithiaga ũguo cia white. Kĩgunya mbara, mũgĩtaga kĩgunya mbara. Wona kĩgunya mbara tĩri-inĩ, ndũgakĩnyarare, we, coka maandĩko-inĩ atĩ mwĩrĩ wakwa Mwathani ugĩte ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Kai, toko gĩkĩ gĩoka gũcerera mũrata wake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Wona wĩ mũraihu ũkamenya noguo igunyũ ciaku ciĩ ndaihu na ciĩna kĩrĩa kĩingĩ. Wona wĩ mũkuhĩ ũkamenya tũgunyũ twaku no tũkuhĩ tũtungu tũrĩa tũmata. Hallelujah. Nĩ mũĩ ũhoro wa igunyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩra wĩra wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩra Ngai. No nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai na kwaria na Ngai. Ngai witũ no mwega. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Raini ya 11. Hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na arĩ hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na arĩ a nyina othe ugai ameni, ona andũ othe marĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we. Arĩa marĩ a thiritũ yake mbere, ũguo harĩ marĩ a mbere. Ũguo kwĩ hĩndĩ arĩ na thiritũ ya andũ ngurubu A, ngurubu B. Ngurubu A nĩ yambĩte gũthengio nĩ ngurubu B. Haya. Magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba. Andũ arĩa marĩ tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩkĩmũrĩrithia, makĩmũthathayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Ningĩ makĩmũhe o mũndũ gatuĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Ũguo ona rĩrĩa ũthiaga kuona mũrwaru ũgakuua tũmatunda, nĩ maandĩko.
nĩ maandĩko. Ariũ a nyina othe na Ayubu na aarĩ a nyina othe, ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere, magĩũka kũrĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba, makĩmũrĩrithia, makĩmũthathayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Magĩcoka marĩkia gũthaitha Ngai na gũthathaiya Ngai na kũrĩanĩra nake na kũnyuanĩra nake, magĩcoka mũhuko, mũndũ akĩruta gatwĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu, makĩmũhe. Ũguo we kwanja mĩtugo ĩyo ũkoragwo nayo ya gũthiĩ kuona mũndũ thibitarĩ moko matheri atĩ ndararĩa anga ndaranyua, nĩ ũgũtiga. Ndũngĩtũra ũinaga rwĩmbo rũu, moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũri wakwa, itarĩ na ũngĩ tũkamũgeithia, moko matherithie o ũguo. Garũrĩra chorus. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa maciaranĩirwo na Ayubu magĩcakaya nake, makĩrĩra nake, makĩmũthathaiya, magĩthaitha Ngai, makĩinamĩrĩra Ngai, makĩrĩra hamwe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamũkorete, nĩ ũndũ wa mbara iria ciamũkorete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magĩcoka mũhuko, makĩruta gĩtuĩku kĩa betha, makĩruta, na magĩkorwo mena iheo cia icũhĩ cia thahabu. Mwathani arogocwo. Thĩna ũrĩa wothe Ayubu agerire thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yake na Ngai. Ngai akĩmũcokanĩrĩria, Ngai akĩmũcaria na akĩmuona. Ũyũ Ngai tũraria ũhoro wake nĩ Ngai ũcokagĩrĩria. Ariũ na ithe witũ, nĩ Ngai ũcokagĩrĩria, na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũcokagĩrĩria na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndũkamake nĩ mahinda marĩa wateyangire, Ngai nĩ arakũrĩha. Ndũkamake nĩ indo iria ciahurunjũkire, Ngai nĩ egũcokanĩrĩria na nĩ egũkũrĩha. Ndũkamake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo. Ũyũ nĩ Ngai wa restoration, na niwe tũracaria, niwe tũramathia, niwe tũraria ũhoro wake. Seeking for the God of restoration. Hallelujah. Na nĩtũretĩkanĩria hamwe atĩ Ngai ũyũ nĩ ekuonekana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ugai amen andũ a Ngai. Nĩndĩretĩkia Ngai ũyũ nĩ ekuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai. Nĩndĩretĩkia Ngai ũyũ nĩ ekuonekana. Ngai nĩ ekuonekana.
Bwana asifiwe sana. Ngai uyu kuonekana tondu ni Ngai na ni Ngai wa restoration. Tiga kumaka. Tiga kumaka Dennis Maina. Uri okuri uri. Ngai arokurathima. Tiga kumaka muthuri uyu. Tiga kumaka Lucy Kabugi. Tiga kumaka Lecho Sege. Tiga kumaka Margaret Oliver Sen. Nancy Wanjigu tiga kumaka. Loici Muthoni tiga kumaka. Mathainiro tiga kumaka. Wambui wa Njoroge tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Tigai kumaka andu a Ngai. Purity wacha kujali. Tigai kumaka. No igua Purity Gitau wacha kujali. Tigai kurwo ni hinya. Turasaria, turahoya, turetikia, turaria uhoro wa Ngai wa restoration. Bwana asifiwe sana. Ngai arokurathimira kiria giaku kiurite gicoke moko-ini maku. Ona mathaa ukiremu. Ni waigua. Mathaa ukinyire. Agikorwo arutia wira makambuni-ini makiria mathaa ni maheagwo overtime. Ai, ona ithuĩ nĩ tũkwandĩka mathaa marĩa twekire ona no. Na ona tũtekwandĩka no kwĩra Ngai na he mathaa meho tarĩ ũrarĩha. Mũndũ nĩ athiaga gũ claim. He claim iho ndĩnayo ndĩreka record attendance nĩ ĩno I mean attendance record nĩ ĩno harĩa ndaihũririe mathaa na nĩmo maya. Mwathani ona niĩ ndĩ mathaa ndĩrakinyĩra tondũ wĩ Ngai wa restoration na ũmũthĩ nĩ gũ claim tũra-claim ũmũthĩ nĩ gũcaria tũracaria ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia Ngai wa restoration. He mathaa meho ndahoeire mũndũ akiumĩria na mahoya makwa no nĩ ateithĩkire ũrĩa endaga. Na niĩ tondũ wĩra wakwa nĩ ndarutire Ngai nĩ ndĩrenda tũmathaa tũu ũnjĩke atĩ ũrabatarania wĩtĩkio na rĩkorwo wa understand ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra no ũkue na ũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Hehe ndĩmwe ndahũraire mũtumia wĩ bũrũri wa Australia. Wanyitagwo nĩ ĩtagwo conversion. Ũtukũ akerwo marũrĩmĩ na akarũrũma piũ. Ngĩra ũrĩa maikaraga nake sister yake. Ũndũ ũcio wa mũnyita ũtukũ. Mathaa macio mũnyitaga ũnjĩte ũmũigĩrĩre guoko. Na ngĩtĩkia Ngai. Ona itetĩtwo nĩ ndeyũkĩrĩtie. Ngĩrwo ũmũthĩ ona nĩ ehĩrwo mũno. Tondũ rero marũrĩmĩ nginya rũira thakame. Ngĩra Ngai nĩ ndakũma ndaimono ĩno. Tondũ noyo terĩa yarĩ na kamũndũ karĩa ka mũthuri ũrĩa karĩa gathire gũthitanga Jesu arutwo a Jesu Kristo atĩ ona ndaimono atĩ ona arutwo aku marageririe kũmĩruta mararemwo. Nĩ ndaimono gĩthemba kĩu. No igũrũ rĩkĩigua tha. Rĩkĩohora mũtumia ũcio ona ũmũthĩ. Nĩwe warĩ wa mbere kũnjugĩrĩria. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Niĩ wĩra ũrĩa ndarutĩte nĩ ndarutire. No rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũgĩtia mathaa macio. Kwanja ngĩaga gũkoma. Hallelujah. Mũcara wakwa nĩ mũnene reke ndĩmwĩre.
niĩ tũtikũiganana. Ngĩaga gũkoma Ngai, ngĩikara njetereire. Mahũrire thaa mũgwanja na ndagĩka 12 cia gũkũ Kenya. Ngĩhoya na nĩndahoete na ngahoya ihoya rĩa ruo. Ngĩthiĩ gũkoma toro ũkĩnjũra. Nginya mathaa macio ndorirwo nĩ toro Mwathani rĩ. Ngai ũyũ nĩarĩhaga, nĩ Ngai wa restoration. Ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mũnyite na understand. Nĩgetha mũmenye level ĩrĩa Ngai atũkinyĩtie na mũmenye harĩa Ngai atwerekeirie. No nginya Ngai atumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Tondũ nĩ gũcaria tũracaria Ngai ũyũ wa restoration. Mwathani arogocwo. Na wĩra-inĩ wa Ngai ndũkanetĩkĩre gũkĩrĩrwo nĩ andũ a kuma na nja. Ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa makũĩ, andũ arĩa mũrutĩte wĩra nao, andũ arĩa magũkuhĩrĩirie, tondũ Jesũ ndokĩrĩirwo nĩ andũ angĩ, nĩ Judasi. Ũguo tungata majudasi na ngoro theru, ũtekũmaka na ũtekũnegena nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ wa restoration nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ Ngai warũthĩrĩirie ngoro ya Ayubu akĩmĩenda, akĩgarũrania. Ũhoro wa Ayubu wa ũguo aikaire agwetwo nĩ thĩna, Ngai akĩgarũrania. Ngai arogarũrania mũtũrĩre wakwa. Ngai arogarũrania mũrutĩre wakwa wa wĩra. Tige gũtũra ndungataga na mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ mokire nĩgetha ndĩmamũre na ngĩmamũra. Ndirĩ na thĩna. No mathaa macio ndahũthĩrire Ngai, nĩ ndĩramenda. Na ndũngĩaga kwamũra mũndũ atĩ ndagathiĩ. Aca, ona ithuĩ kũrĩa twamũrĩirwo tikuo tũtũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen. Ngai wĩ Ngai. Nĩ kũmathia, nĩ gũcaria Ngai ũyũ wa restoration. Lathima kĩgongona gĩkĩ tondũ wĩ Ngai wa restoration. Reke gĩtikanyitwo nĩ mathĩna. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, reke matikanyitwo nĩ mathĩna na maruo. Garũrania mũtungatĩre witũ. Tũigue ta ũrĩa waiguire Ayubu. Tũigue Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũgarũranĩrie mĩtũrĩre itũ. Njigua Ngai ũgarũranĩrie mũtũrĩre wakwa. Igua thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmagarũranĩrie mũtũrĩre wao, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Tũma tũkuone na tũkũmenye na tũgũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma nguone, ngũtaũkwo na ngũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya na ũtorania nĩ waku Ngai. Kũgarũrania nĩ gwaku Mwathani. Nĩwe ũgarũranagia.
imera na mahinda. Uguo niguo Danieli 3 yugite. Niwe ugaruranagia mahinda na mathaa. Tugaruranarie mahinda maya ma maruo na ma mathina. Utuhe mahinda ma gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Biacara-ini citu, mawira-ini maitu, ona muturire-ini witu. Na tondu witagwo Ngai wa restoration, ni thengio. Ni ndagutia muno muriithi uri hinya, ni ndakwambararia muno mwene hinya. Mwene hinya ni ndagutugiria. Ni ndakwenyihiria muno. We niwe Ngai. We niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. We niwe gikeno giakwa. Ritwa riaku rirogocwo. Gutire Ngai ungi wa restoration, we nowe tu. We nowe tukwambararia. We nowe nguthathaia. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno. Yesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ni ndakwenyihiria muno. Uthamaki-ini wa Ngai niho uikarite. Unene-ini wa Ngai witu niho uikarite. Ritwa riaku rirogocwo. Ni thengio, ni thengio, ni thengio. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa moyo arokurathima.
mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩtũthiĩte wega na nĩtũretĩkia Ngai nĩekũgarũrania mĩtũrĩre itũ, na Ngai nĩegũtũrĩha ithana rĩngĩ ndagĩka na ĩngĩ tũtũre o gwĩtũrĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ariũ a nyina othe na aarĩ a nyina othe ona andũ othe arĩa marĩ a thiritũ yake mbere magĩũka kũrĩ we, makĩrĩanĩra irio nake gwake nyũmba, magĩkĩmũrĩrithia, makĩmũthathayaga tondũ wa ũũru wothe ũrĩa Jehova amũtũmĩire. Ningĩ makĩmũhe o mũndũ gatuĩku ka betha na mũndũ gĩcũhĩ gĩa thahabu. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu, hau gai ameni, agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Akĩgĩa na ng'ondu 14,000 na ngamĩra 6,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 5,000. Haleluya. Ũtonga ũkĩingĩha na kĩndũ akĩrĩhwo na kĩngĩ. Jehova agĩkĩrathima Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria. Ngai arotũrathima kĩrĩkĩrĩro-inĩ gitũ, na nĩwaigua andũ acio mathiĩ kuona Ayubu matiathire moko matheri, na nĩ wega kwaga gũthiĩ kuona mũrwaru moko matheri. O ũrĩa ũtathiaga kuona mũndũ wa Ngai moko matheri, ĩtĩkĩra ona ũgĩthiĩ kuona mũrwaru thibitarĩ ndũgathiage moko matheri, na ũtigage kũrĩria haraihu, nĩ ararĩa,
Nĩ aranyua. Ona korwo ndararĩa na ndaranyua rĩ, kũrĩ o mbeca irakĩbatarania, ndũthiĩ na 10 rĩaku na 100 rĩaku, tondũ waigua nĩ maandĩko. No thiĩ na kĩrengeri gĩaku. No ndũgatwarĩre andũ a kwĩrwarithia. Ti mũndũ akorora hanini, agathiĩ agekĩrwo mask ĩrĩa ĩkagĩrwo ya thibitarĩ, agatũma paybill number. Hallelujah. Tondũ andũ nĩ matuire ũndũ ũcio biacara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ mahenanagia na mũrimũ. Ndũkanahenanie na mũrimũ ona kwanyu wĩra-inĩ. Ona kũrĩ ũrutaga wĩra ndũkanahenanie mwana nĩ mũrwaru, ndũkanahenanie mũthuri nĩ mũrwaru, na ndũkanahenanie wĩ mũrwaru. Mũrimũ ũcio andũ metagia nĩ mawonaga. Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Na Ngai arokũrathima na kĩndũ na kĩngĩ. Kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Atĩ Jehova agĩkĩrathimĩra Ayubu ihinda rĩake rĩa mũrigĩrĩrio gũkĩra rĩa kĩambĩrĩria, akĩgĩa na ng'ondu 14,000. Ũguo iria ciarĩ cigana cia mbere? Ciarĩ cigana? Mwathani arogocwo. Agĩkĩrathimĩra Ayubu ng'ondu 14,000 na ngamĩra 3,000. Bwana asifiwe sana. Na ndegwa cia kũiganĩra macoki 1,000 na ndigiri cia mĩgoma 1,000. Indo ici kĩrĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ arathimwo ihinda rĩake rĩa kũrigĩrĩria. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 13. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu, na akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Akĩgĩa na ciana 10. Na tondũ arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ rĩ, ũguo ciana iria cianinĩtwo cia mbere ciarĩ cigana? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ningĩ akĩgĩa na ariũ 7 na airĩtu 3. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima. Mahenĩtwo nginya marĩtwa mao. Koguo tiaciarĩtwo Jemima mbere. Ũyũ ti Jemima gĩcokio. Ũcio ũngĩ agĩtwo akĩmũtua Kezia. Andũ aingĩ matieciragia rĩtwa Kezia ta rĩrĩ honoku, matieciragia ta rĩ Bibilia-inĩ. Rĩ Bibilia-inĩ, marĩtwa maingĩ manyu haha me Bibilia-inĩ. Na wa gatatũ akĩmũtua Keren Hapuku. Kereni. Nĩ mũigua nĩ kũrĩ andũ metagwo Keren. No ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Ayubu etirwo Keren Hapuku. Hallelujah. Marĩtwa mena goro. Marĩtwa manene. Na to ũguo tu. Hallelujah. Haha nĩho ndĩrenda ũkinye. Mũndũ gwĩtwo Jemima, Kezia, Keren Hapuku. Bũrũri wothe gũtingĩonekire andũ anja athaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ
anyina wao uguo gayagiragia atumia migunda ni maandiko Gikuyu ria kiugaga Gikuyu-ini tene ri mutumia ndagayagirwo kindu Gikuyu-ini tene kei tucokie rui mukaro tutige kugaira atumia na ithuĩ tũraria airĩtu aitũ magaĩrwo marĩagwo magaĩrwo ni nini baya na nyinyi ithuĩ tũtirũmagĩrĩra maũndũ ma rũĩ mũkaro tũrũmagĩrĩra maũndũ ma kĩrĩkanĩro. Jemima na Kesia na Kellen Hapuku nĩ magaĩrwo nĩ ithe wao Ayubu na gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wa atumia kũgaĩrwo. Ũguo atumia mũtigetĩkĩre kũhinyĩrĩrio nĩ brothers cianyu, no ũregire ũngĩrega rĩ ndũngĩringĩrĩrio na ndũngĩrumwo nĩ mũndũ. Na ngĩkorwo wĩna mũgũnda mũnene kũrĩa ũhikĩte rĩ na wanyu rĩngĩ nĩ wa 40/80 ũragaĩrwo ka 40/80 rĩ ũngĩona nĩ hagĩrĩire ũrathimĩre your brother kana o ũrĩa ũngĩona ũrathimĩre mũrathimĩre tiga nawe gũtuĩka mũtamani mũno. Ona athuri nĩ matigaga makoiga igai rĩrĩ rĩa baba witũ rĩ nĩ ndamũtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na inyuĩ mũtunyaga airĩtu anyu mĩgũnda makĩenda tondũ matirĩ na hinya na ũikaro mũrĩ arume. Na macio nĩ magongona mamwe marĩa mararĩ andũ. Ũkonaga your brother nĩ arakũhatĩrĩria no nĩ wagairwo nĩ baba wanyu. Ona nĩ kũrĩ angĩ mararĩ na kesi haha njatha-inĩ gwakwa wabici. Mwanake oete rũni na mũgũnda ũrĩa airĩtu mahetwo tondũ nĩwe watuĩtwo administrator rĩu arenda airĩtu marĩhe rũni. Marakĩnjũragia rĩu tũrakĩmũrĩhĩra rũni nĩkĩ? We niĩ ndĩramũthomeire maandĩko thĩinĩ wa thimo. Aiya hau nĩ haritũhaga. Ũhoro wa kũrĩhĩra mũrũ wa thoguo rũni. Mwathani arogocwo mũno. Hau ti andũ aingĩ makĩendaga gũkĩigua no heho rĩu tũtiĩruta karatathi kau. Ariũ na arĩ a Ayubu magĩtaranĩrio hamwe tondũ nĩ ihinda rĩa restoration na akĩmahe ithaka. Ũguo wona makĩheo ithaka nĩ ithe wao makĩgaĩrwo ithaka nĩ ithe wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He kĩũria ngwendaga kũũria no nĩ ndaigua nĩ ndarengerwo raini ĩyo. Ũrĩa mũkũrũ akĩmũtua Jemima ugai ameni, na wa kerĩ akĩmũtua Kesia, na wa gatatũ akĩmũtua Kellen Hapuku. Na bũrũri wothe maandĩko maroiga gũtingĩonekire andũ anja thaka ta airĩtu acio a Ayubu. Nake ithe wao akĩmatua amũgai o hamwe na ariũ a nyina wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩkĩo ndakwĩra tũkinyĩre nginya mathaa. Haiya, mathaa ũmenye ũngĩkinyĩra mathaa ta rĩu ũkorwo rĩngĩ nĩ ũtungatĩte kana nĩ ũtungatĩte andũ 1,000 makorana mũndũ mathaa maku matatũ mathaa mana, nĩ ndungataga mathaa mana ona kanitha-inĩ njatha-inĩ makorana mo mangĩcokanĩrĩrio ĩno raini ya 16 mathaa ũkongererwo matukũ
mwathani arogocwo muno to nä gå caria tå racaria Ngai å rä a å cokagä rä ria, Ngai wa restoration, tondå nä Ngai. Tũreke tũthome thĩinĩ wa raini ya 15 ya 15 nĩ twathoma na nĩ tũigua amatuire amũgai hamwe na ariũ a nyina wao. Raini ya 16 iroiga atĩrĩrĩ, na thutha wa maũndũ macio Ayubu, Bwana asifiwe sana, agĩikara mĩaka 140 years, akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩya gũkahingia njiarwa 4, akĩona rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na nĩ rwa kĩrathimo na rwa gatatũ na rwa kana, agĩtwo baba kana kerĩ, mũtumia wake agĩtwo maitũ, akiuma maitũ agĩtwo mami rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũclaim nginya mathaa nĩgetha matukũ ma gũtũũra thĩ, nayo nĩ secret ndakũhe, mongerereke. Saitani atige kwenda gũkũrengera mĩaka no ndangĩhota gũkũraga we. Gĩkuũ gĩtige gũkũmathia mũthenya no ũtukũ, tondũ Ayubu maitho make matiorire. Maitho make matiorire. Nĩ maitho mau morire akĩrathima ariũ ake erĩ. No ũririkane. No ma Ayubu matiorire. Kĩrathimo kĩa Ngai, restoration ya Ngai ndĩongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori. Ngai ũyũ aroneneha mũno. Atĩ na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140, akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩya gũkahingia njiarwa 4, rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rũciaro rwa kana nĩ ruohoragwo, rũciaro rwa kana nĩ rũrathimagwo, na Ngai nĩ atũteithie tuone nginya tũcũkũrũ twitũ, tuone nginya tũcũkũrũ twitũ. Na haha rĩ niho ndakwĩra ũclaim overtime yaku, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa restoration. Ndiũĩ kana nĩ wanyitana ndĩracokera rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ti gwĩcokera ndĩrecokera, nĩ gũgũcokerera ndĩragũcokera, niĩ ndiĩcokagĩra. Bwana asifiwe sana. Na no ngũgũcokerera rĩngĩ ũigue na ũnyite. Ũrabatara gũclaim overtime yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũigue na ũnyite na ũtaũkwo, tondũ mathaa mongererwo ma Ayubu marĩa athĩnĩkire, marĩa arĩ na hinya, ongereirwo agĩkinyia, mataranĩrio, ongereirio matukũ ma gũtũũra thĩ, magĩkinya mĩaka 140, tondũ noigua kĩndũ kĩrarĩhwo na kĩngĩ. Ũguo ona mathaa na mahinda mararĩhwo kĩndũ na kĩngĩ, ithaa na rĩngĩ. Ngai nĩ ndaclaim mathaa maya. No menye harĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000. Ũguo harĩ ndagĩka cia gũtubunyĩka ciagayanio na mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000. Andũ arĩa moĩ mathabu gũkoneka nĩ mathaa maigana, ũgataranĩrio kongererwo mĩaka na ũhoro ũgathira. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩaga ng'ũrũ. Oiga nĩ ekũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, nginya mathaa Ngai nĩ arĩhaga. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũkoragwo tũkĩbario kĩndũ na kĩngĩ, ũhoro wa makari manene, ũhoro wa mĩgũnda, no nginya mathaa nĩ ndakũhe ũgĩ wa gũkũma claim.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ihinda nĩ ithiru rĩa maithori. Ihinda nĩ ithiru rĩa maithori. Na ihinda rĩa maithori rĩa nathira ũgocaga Ngai na gĩkeno, wambararagia Ngai na thayũ. Rĩu wĩna thayũ na rĩu wĩna hinya, ĩtia kĩrĩa ũrenda gwĩtia, nigetha naniĩ ngũrathime njuge ũrĩwe kwota ũrĩa wĩrirĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo Ayubu akinyĩrire nginya mĩaka, na mĩaka 140, mĩaka 140, ũguo angĩakuĩte na mĩaka 70, na no maandĩko ma Ayubu moigĩte ũhoro wa mũndũ akinyie mĩaka 70 na angĩaikarire mĩaka 70 arĩho ithana rĩngĩ tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, akĩmuongerera mĩaka 70 equals to 140. Hallelujah. Ũririkana na ibuku rĩrĩ rĩarĩtie ũhoro wa mĩaka nĩ rĩarĩtie ũhoro wa mĩaka 70 na mũndũ akĩria hinya mĩaka 80. No Ayubu akĩheo mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ Ngai wa restoration. Nĩ waigua na nduge imeni kamũcũngirie andũ a Ngai. Ithenya-inĩ rĩake gũthiĩ na mĩaka 70 agĩthiĩ na mĩaka 140 tondũ Ngai ũyũ arĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũyũ acokagia kĩndũ na kĩngĩ. Onawe wĩtĩkĩre gũkirimu mathaa macio kũrĩ Mwathani. Ngai atũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Nginya ona mĩaka tũrĩhe mĩaka na ĩngĩ, mwaka na mwaka ũngĩ, mwaka na mwaka ũngĩ. Okorwo ndĩrarĩ njikare mĩaka 77 times 2 ĩgoka 144. Ngai ũyũ atakĩhenanagia. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ti ũikare mĩaka ya kũra maitho na kũra matũ, wĩkagĩrwo macini cia matũ. Ti mĩaka ya kũgia andũ. Nĩ mĩaka ya riri wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na mĩaka ya ũhotani wa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga Ayubu ũyũ agĩikara mĩaka 140 akĩonaga maitho make marĩ na hinya. Na nderagwo nĩ wapikaji arĩa matũtaraga ũhoro wa irio atĩ ũrĩa karoti maitho matikore, ũrĩaga nginya ona andũ arĩa mahandaga karoti kwao macimunya mũgũnda ũguo makarĩa, no moraga maitho. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ hinya. Anga ndũkae kũnyua maĩ mahiũ. Mawatho marĩa mekenya ĩno ti maingĩ na thĩno ya Ngai. Wanyua maĩ mahiũ rĩ, nĩ ũkũigua mwena ũyũ ta watu. We ndũkarĩe nyama cia rendi. Na Ngai witũ nĩ ciarutagĩrwo magongona. Anga ũrĩa cia white nĩ ũrĩ waigua thamaki ĩrarutwo igongona. Nĩ ũrĩ waigua ngũkũ ĩrarutwo igongona. Mũtithia kũhĩngĩcwo nĩ ago na aragũri. Amũtũrĩra na mũrĩre. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Isaia 56. Ũrĩe nyama harĩa ĩnoreire ya mbũri ya ng'ombe, Mwathani arogocwo. No gũtirĩ ngũkũ ĩrutagwo igongona, ngũkũ irutagwo nĩ ago na aragũri. Gũtirĩ thamaki ĩrutagwo igongona, nĩ kũheanwo heanagwo andũ marĩa hũtu. Ti igongona rĩarutirwo, nĩ andũ maheirwo marĩa hũtu. Ũguo thamaki ĩrĩagwo nĩ mũndũ mũhũtu na mũgate. Anga ndũkarĩe ngano na ngano nĩwe tũrĩte hunjĩtio nayo. Tondũ mũndũ endaga kũgarũra ũrĩa Ngai oigĩte. Nĩ nyama ndũngĩnjiguithia ndikarĩa ya maguta tondũ njĩtĩkĩtie Ngai. Kwĩrĩ ndageretie kũhingĩrwo ta mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndagĩtarĩ. Ngĩmũria ndagĩtarĩ nĩwe ngwathĩkĩra ũũgĩ waku kana ngwathĩkĩra Ngai. Akĩnjĩra gũkũ tũtiendaga andũ marathĩkĩra Ngai mũno. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ gũthondeka na ndigũcoka kuo. To maandĩko marĩa ũguo ndĩramũhunjĩria nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ anga ndingĩrĩa kĩna nĩ gĩthũkagĩra iniũrũ rĩa mbere
ndingĩrĩa kĩna, nĩ nduragwo nĩ mũgongo. Hallelujah. No maandĩko marĩ ũrĩa marĩtie ũhoro wa mĩrĩre, tondũ wa ũremi witũ tũtirathimagĩrwo kĩrĩa tũrarĩa na tũranyua. No tũngĩathĩkĩra Jehova, maandĩko moigĩte nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtũrathimagĩra kĩrĩa tũrĩrĩaga na kĩrĩa tũrĩnyuaga. Tarĩu niĩ ndirĩaga tũwaru, no nĩ twa gũkarangwo. Chips tũrugĩtwo wega, na nĩ tũwaru ici fece itarĩaga, ici cia gũkaranganĩrio na mboga atĩanga na mũcere. Ndefu ĩyo nĩ tumĩte. Nĩ tũwaru deep fry tũmaguta-inĩ, na no waru, ũguo ndirĩ kĩndũ itarĩaga. Ayubu akinyirie mĩaka 140 akĩonaga gaka nĩ gacũkũrũ gakwa, gaka nĩ kaguka gakwa, tondũ arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Ona mĩaka tũrarĩhwo mwaka na ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twĩtĩkanĩrie ũguo mũtirakua. Kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai, tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo, tondũ gũkũ nĩ kwa Ngai, gũkũ ti gwa Saitani, nĩ kwa Ngai ũrĩa ũrarĩha kĩndũ na kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haya, atĩ na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140 akĩona ariũ ake ona acũkũrũ ake, akĩya gũkahingia njiarwa 4. Ugai amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, atĩ nake Ayubu agĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno, arĩaga mbaru, anyuaga kĩmere, anyuaga ngorono, yogati ya ng'ombe ciake. Hallelujah. Agĩikara na agĩtũra mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno. Ngai wa restoration, seeking for the God of restoration. We nĩ wetĩkia matukũ maku nĩ mongerereka na mangĩ, na ti matukũ ma mathĩna, ariũ na ithe witũ. Ti matukũ ma ruo, ti matukũ ma njai. Akĩrĩ Ngai tũretĩkiai, tarĩ ũngĩ tũretĩkia Mwathani, githĩ tiwe? Nũ ũngĩ tũrehoka, githĩ tiwe? Nũ ũngĩ tũrambararia, githĩ tiwe? Nũ ũngĩ tũracaria, githĩ ti Ngai ũrĩa ũcokagĩrĩria? Ngai ndũgĩcokererie mathaa makwa, Ngai ndũgĩcokererie indo ciakwa. Akĩrĩ Ngai ũcokagĩrĩria. Koretĩkia Ngai ũrĩ kũngĩ, ndwĩtĩkie Ngai ũyũ ũcokagĩrĩria. Ithuĩ tũrĩ a insurance fulani, tuoka gũkwĩra ũigagithio nĩgetha rũciũ matukũ na andũ nĩ biacara-inĩ marĩ nacio matiĩragwo me wĩra. Watu wa insurance hawaambiangwi wako kazi, ahunjia nĩo meragwo me wĩra. Ũigithie nĩgetha ũkarĩa ũkũrũ-inĩ, kaũyũ gũikara matukũ maigana. Tarĩu mbeca cia insurance cia ngari rĩ, no rĩhaga mwaka rĩ, nĩ ĩkaga mũtino mwaka. Ithiaga kũ? Ũcio ti wĩra. Na roho wa insurance nĩ ũmwe thĩ yothe. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Niĩ ndikuga mume ma insurance nĩ marĩa mũigĩte, no ũyũ wa Waithĩra
niĩ ndikũ brainwash nĩ insurance angĩkorwo ndũkũ brainwash nĩ kanitha-rĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Hallelujah. Insurance nĩ ũmenyaga ũngĩmenyekanĩra rĩhwo ta mirioni 50 ona no ũragwo nĩ mũtumia waku, no ũragwo nĩ ciana ciaku nĩgetha moe mbeca cia insurance. Nĩkĩ gĩtara brainwash mũndũ meciria-inĩ make? Maandĩko ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie manjĩraga atĩrĩrĩ, ona nyoni cia rĩera-inĩ itiĩtangĩkagĩra nĩ ũndũ wa rũciũ, na itihandaga na irĩaga na ikanyua. Ngai ũyũ wakwa nĩ Ngai nginya ona ũkũrũ-inĩ, kana ndĩna insurance kana ndirĩ. Kĩu nakĩo rĩu kĩngĩ Mwathani-rĩ. Gĩkĩ no gĩtũme ũrũgamio kanitha, andũ a insurance moigĩte no ambia kũmahũra. Nĩ kũ brainwash andũ. Ta ikara thĩ wĩte kamũcemanio atĩ weigĩra life insurance na nĩ njega ndirĩ na thĩna nayo. No kanitha-inĩ twetia sadaka nĩ kũ brainwash andũ. Na tũkorwo tũmathomithĩtie kiugo kĩa Ngai. Ona acio mokaga magagũthomithia ũrĩa ũkũigithia. Hallelujah. Na angĩ magaciĩhoka mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyure ngoro, nĩ ũndũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nĩ amu yanembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, ti ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai yakwa we ndakĩkaga. Tarora kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie kũiga ma insurance manyu, muone ũrĩa mĩrimũ yanenehire. Ena medical cover, ena insurance. No gũkũ Kenya tũthioretwo. Gũkũ Kenya nginya nĩ yagarũrirwo ĩtagwo SHA, ĩtagwo NHIF. Ĩthiorete andũ. Arĩa mehokaga SHA-rĩ, na arĩa mehokaga insurance-rĩ, Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Tareke ndĩkĩrĩrie na ibuku rĩa Isaia 61. Isaia arĩ o haha hakuhĩ. Isaia 61. Harĩa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Niĩ ngũmũhe ũhoro njoke ndĩinũkĩre, no nĩ kũmũ brainwash. Ũhoro wa Ngai akoragwo arĩ kũ brainwash andũ, no ũhoro wa my insurance ti kũ brainwash andũ. Na no mbeca ũrutaga. Kana ĩyo nĩ tondũ nĩrĩ kĩrĩa, nĩrĩ ĩtagwo ndũ. No insurance nĩ okay, ndiũĩ ũhoro wacio, nĩ tũretha mũndũ ũyũ ũhoro wacio. Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkarĩhĩrio maita merĩ. Tondũ wa ũrĩa twanaconorithio Ngai, ti itherũ gũtũrĩhĩria maita merĩ. Ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Nĩ rĩrĩkũ ũrenda igai? Tiga rĩa matukũ maingĩ na magũtũra wĩna thayũ ũgocithagia Ngai. Ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Tondũ ũcio, rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao-rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Ugai ameni. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ngathũra ũtunyani wa ungumania, na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao nama, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ikai mathaa namo mwatwara kwa andũ a Ngai, mathaa magĩteng'era hanini. Tareke ngũcokerera rĩngĩ Isaia 61 laini ya mũgwanja ũthiĩ na kiugo kĩu na wĩkuĩre mũgambo ũyũ.
na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, rĩrĩa indo cianyu cianahurunjũka, rĩrĩa mbara cianakorwo ciĩ nyingĩ, tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Ngai nĩ thengio, kũrĩa ndanaconorithio nĩ ngũrĩhwo maita merĩ. Ningĩ ithenya-inĩ rĩa thoni rĩa gũikara nja, thoni cia gũikara nja, nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ngathũra ũtunyani wa ungumania. Naniĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao nama, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Ugai ameni. Andũ a Ngai, ingĩkinyia hau githĩ ti hega? Na mũtige gũkarĩha wĩra-inĩ ũyũ. Tigai gũkarĩha wĩra-inĩ ũyũ. Tigai gũtuĩka akarĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai wĩ Ngai nĩ thengio. Wĩ Ngai wa restoration nĩ twaigua, na nĩ ũkũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ kũrĩa twanaconorithio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai tũririkane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũruta wĩra ũrĩa wĩ wakwa ũcio ũngĩ ngatigĩra Ngai. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndũgĩtindie wega na thayũ wa Ngai, no tindie ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ũtindie ũmenyereirwo nĩ Ngai, no tinde wĩhokete Ngai. Arĩa kwao arĩ gũtuka, rĩu nĩ gũtuka kana nĩ gũkĩa? Mathaa tondũ nĩ ma Ngai. O ithaa-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana. Mũthenya
muthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Theri andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ
tũgĩthĩnjirwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ.